Kabere ati tukirekereria mohoro ni gukorwo na kimenyithia kia mwanya kuri we tondu we kuri ni we wa bata muno makiria na otoria twita family ni kuri mundu mwatangika atekwira acio angi ngona ni wega undu ucio ngidirenda gwika onawe ngumenyithie tondu koretwo uhana ta wa muci uyu wa INOORO TV onawe ni urafatara kumenya ikinya riu ringi ni riko ingikorwo ngioya murori wa INOORO TV ndirenda gukumenyithia ati muthenya wa umuthi na mohoro ma muthenya wa umuthi ari muthenya wa tariki 30 mweri wa 10 mwaka wa 2022 niguo muthenya wakwa wa muthia wa kuruta wira na INOORO TV na wa guguthomera mohoro ma INOORO TV ni muthenya wa gikeno muno gucokiria ngatho cia mwanya ikoretwo miaka 7 nie nawe gukorwo tukinyitanira gutiri undu munene na wa magania tuhetwo ni Ngai toyo wa gukorwo tukinyitanira miaka 7 na haha niho turekira gaturumo ndenda gucokeria Ngai ngatho ni undu wa gutunyitithania kugerera INOORO TV nie nawe mwiroreri wakwa kwa ihinda ria miaka 7 na ona kuria kungi ngukorwo no turinyitanagĩra nawe maundu-ini mangi matiganite ningi ni gucokeria kambuni ya Royal Media Services ngatho cia mwanya ni undu wa kuona ni wega mahe kanya ndutithie ndute wira thiini wa kambuni ino na makiria INOORO TV. Nyambirie ngatho ici kuri chairman wa Royal Media Services Dr. SK Macharia, kuri vice chair Mrs. Gathoni Macharia, kuri atongoria aitu the mabiririo ni MD wa Shira wa Roro, kuri department ya HR gitongorio ni Rose wa Johi, kuri atongoria a ikiro ciothe thiini wa kambuni ya Royal Media mwena Latifa Ngujiri, Linus Kaikai uria ukoretwo arugamirire department ya mohoro thiini wa kambuni ya Royal Media Services jikurukite ogwo kuri metha ya mohoro ya INOORO TV iria ndaingirire ndirio kairitu kanini na ndagika ino ndirauma ndi mundu wimenyete makiria moria ndokire ndenda gucokeria ngatho cia mwanya kuri munene wa metha ya mohoro ya INOORO Patrick Rukwaro ni undu wa gukorwo kuonania wirutiri munene muno agitu train kana agituthomithia agitunyita guoko tugakinyagia haha tani nginyite ngatho cia mwanya Patrick Rukwaro na ni